Atumia aria matanahirwo ciana no itikinyetie matuko kana ikagĩa na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Pumwani matuĩkĩte ũteithio wa mwanya kũrĩ ciana iria itagĩaga na mweke wa kuongithio nĩ manyina kumana na itũmi itiganĩte. Kwĩ mwana wĩ gũkũ rĩngĩ nyina amũciarire agĩcoka akĩrwara ona angĩ makorwo me ICU ndeyũĩ ndoĩ mwana wake ona kũrĩa arĩ mwana ũcio agakorwo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũhang'ĩra. Niĩ ndĩta ndagĩtarĩ na we wĩta mũtumia we wahe iria na niĩ ndute wĩra wakwa wa kũhe mwana ũcio iria rĩu, na ũgakorwo ningĩ kwĩ mũtumia harĩ njĩra ya kũheo mwana tondũ maũndũ nĩ ma Ngai agakua na agatiga mwana arĩ sawa. Rĩu mwana ũcio tũgakorwo twĩ nake gũkũ na rĩu iria rĩu atumia matũhe nĩrĩo tũheaga ciana ta icio. Pauline Wairimu agĩire mwana mweri wa gatandatũ na kwa ihinda rĩrĩa akoretwo gũkũ thibitarĩ-inĩ ya Pumwani nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩheana iria bengi-inĩ ya Pumwani. Mũndũ adonĩtaga iria rĩrĩa ekũhota rĩrĩa wongithia mwana rĩrĩa rĩgũtigara mwana wa kũigania. No na gũtuĩka arauga ndangĩtĩkĩra mwana wake anyue iria rĩa mũtumia ũngĩ, we nĩerutĩire kũhotha iria. No nginya tũngĩteithia ciana iria maybe aciari macitigĩte, maybe aciari nĩ marwarire hĩndĩ ya kũgĩa ciana. Hakuna haja ya kunyonyesha mtoto wangu apate maziwa peke yake na ingine pia inamwagika. Tisibeta pia nisaidie huyu mwingine. Mwana wake amwongithie kinya ahũne biũ. Arĩkia kũhũna acoke aigue iria no rĩtigarĩte nyondo-inĩ rĩ, iria rĩu rĩatigara nĩrĩo tũmũhoyaga oke adonate nĩ ũndũ wa mwana ũcio mũbataru. Ĩno nĩyo bengi ya mbere ya iria rĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mathire nginya South Africa na angĩ magĩthiĩ Scotland kwĩruta ũhoro wa Milk Bank na kũmĩset na kumania na thabarĩ icio igĩrĩ rĩ tukĩhota kũrĩkia wĩra ũyũ. Kũu nĩ tũkoragwo na njĩra ithatũ cia gũkama iria kana inya tondũ mũtumia no a choose na nĩ tũmaheaga liberty ya gũ-choose ũrĩa kwenda gũkama iria rĩu. Kũrĩ ũngĩ choose gũkama na kĩna moko gwoko gwake na which is still okay na tũtikoragwo na thĩna nake. Kũrĩ ũngĩ choose kũhũthĩra macini ĩtagwo pump, milk pump. Arigitani a Pumwani makoretwo makĩhunjia ũhoro wa bengi ĩno kũrĩ atumia arĩa maheo ciana gũkũ Pumwani nĩguo arĩa marĩ na iria rĩingĩ makerutĩra kũhotha. Nĩ kwagĩrĩire ndagĩtarĩ wa gũtũtarĩria na ngĩona arĩ wega kudonate. Kufanya sensitization kwa wale wageni wetu ambao wanakuja humu Pumwani na pia kwa wale kina mama ambao wanajifungulia katika hospitali yetu. Tunahakikisha kwamba tunawaelezea kwamba kwa wale wako na maziwa mingi ya mama wanaweza kuja wakadonate. Ti atumia othe mahĩtũkaga ikĩro cia kũheana iria ona angĩkorwo marĩ na wendi ũcio. Matanaheana iria atumia aya mambaga kũheo motaro na makorio ciũria ciĩgiĩ mũtũrĩre wao mbere yao kũheo ciana. Nĩgetha ona akĩciria kũdonate iria adonate free ga answer any questions angĩkorwo nacio. Thutha ũcio mũtumia agatwarwo rabu nĩguo ahĩtũkĩrio ithimi itiganĩte gũtigĩrĩra iria rĩrĩa aheana rĩtingĩthũkĩra mwana. Thakame ĩyo ĩthimagwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgwatanio kũgerera iria rĩa nyondo. Ahĩtũka ithimi ici akahingũrĩrwo kũheana iria rĩrĩa rĩgunaga ciana iria itanahota kuongithio kumana na itũmi itiganĩte. Bengi-inĩ ĩno kũrĩ na macini itiganĩte cia gũteithĩrĩria iria gũikara ihinda iraya. Wona mũtumia akama iria rĩkĩragwo rũri rũtune na rĩkaigwo macini-inĩ ya kũhehia nginyagia rĩkahana ihiga. No mũhaka gũkorwo na fridge cikũhota gũstore na kũiga iria rĩu na njĩra njega rĩtegũthũka. No mũhaka tũkorwo na laboratory atĩ iria rĩrĩa rĩothe atumia maheana no nginya rĩthiĩ labu rĩthimwo. Twarĩkia kũrĩamũkĩra kuma kũrĩ atumia tũrĩigaga freezer-inĩ na rĩikaire freezer-inĩ no rĩikare nginya mĩeri 6. Rĩ haha rĩmwe rĩgatwarwo labu kũmenyekana kana rĩnĩ na thĩna o wothe ũngĩgiria rĩheo mwana. Rĩahĩtũkio labu rĩkaigwo fridge na thutha ũcio rĩkagaĩrwo cuba-inĩ cia thimi cia mililita 50 rĩgatherũkio na macini ĩno. Rĩatherũkio rĩgekĩrwo rũri rwa rangi wa macungwa na magatwara chupa ĩmwe thĩinĩ wa labu rĩngĩ. Tunachukua chupa moja randomly tunapeleka lab for culture.
Alafu hizo zingine tunaweka stika za orange. Hiyo maziwa bado ni kumaanisha imeprocessiwa lakini bado haiko ready. Tunangoja result salama. Ria hitukio ithimi ciothe rigekirwo ruri rwa rangi wa nyeki. Iria riria mwana ekuheo riringanaga na kana rihothetwo ni mutumia waheirwo mwana atakinyitie matuko kana mwana ukinyitie matuko no agakorwo na thina wa mwiri. Mama wakikuja kudonate wanaulizangwa kama mtoto wake anaulizangwa hizo maswali, mtoto wake amefikisha ama hajafikisha, ndio maziwa unaandika, so inakuwa na hiyo records. Kienda kwa fridge unaangalia kama hiyo maziwa ya preterm hiyo sasa unapeanga kwa ndona. Sasa tuseme kama ndona moja unapeanga mtoto. Kama kwa hiyo batch tulikuwa tumepasteurize kama imeisha ndio tunaenda kwa batch nyingine. Alafu tunaangalia hiyo kama ni preterm anapewa hiyo mama moja mpaka iende ikaisha ndio tunapea mtoto. Kama ni term tunaangalia yule mama maziwa yake ilikuwa term tunampea. Alafu kuna records ndio inakuwa unaweza fuatiliwa kama kuna nini shida imetokea for tracing. Iria rĩngĩkuhĩrĩria gũthira bengi-inĩ matuaga matua kũringana na mabataro ma mwana. Iria rĩanyiha tweheragia aya angĩ mena nyina rĩngĩ ũyũ raheagwo tondũ iria nĩ rĩcereirwo gũikũrũka, iria nĩ rĩcereirwo kuma ucio tukamba tukamweheria tondu iria nĩ rĩanyiha nigetha hatigakinya handũ hatuĩke he mwana ũtarĩ na nyina na nĩ twakĩte iria rĩa kũmũhe. Bengi ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũiga iria kwa ihinda iraya na ona kũrĩ atumia arĩa marahotha iria gũkũ marauga nĩ mahũthĩirwo nĩ mũrigo. Rita rĩa mbere nyondo nĩ ciaturaga mũno makĩria no thaa ici rĩ wĩna handũ ha kudonatira rĩ ni mũndũ nĩ araigua sawa. Zingine maziwa inaweza kuwa imejaa sana, alafu matiti zingine inafura. Sasa ukikuja hapo na kamua zingine mtu kuna vile anakusaidia maziwa inapata vile inatoka. Rĩrĩa ikũrũ mũno rĩikarĩte wiki 3 ũguo no iria rĩrĩ no rĩikare nginya mĩeri 6 rĩ freezer-inĩ rĩrĩa iria rĩega rĩtarĩ na thĩna ona hanini. Ũguo iria ritũ rĩũkaga tũheanĩte gwĩ ciana o ũrĩa tũramũkĩra noguo tũraheana gwĩ ciana no iria no rĩikare mĩeri 6 freezer-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ bengi ĩno ndĩtambũrũkĩtie ũtana kũrĩ ciana iria itaciarĩirwo thibitarĩ-inĩ ĩno no ndagĩtarĩ marauga kĩu nĩ kĩoneki kĩa matukũ megũka. Harĩa tũkinyĩte nĩ tũteithĩtie ciana 58 ciana 58 na makainũka mũciĩ na hatirĩ ũrĩa tũrĩ twaigua nĩ akoretwo na thĩna. Bengi ĩno yahingũrirwo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Ngeretha na muoroto nĩ kũnyihia ikuũ cia ciana nini na gĩcunjĩ gĩa 10%. Bengi ya iria rĩa atumia thibitarĩ-inĩ wa Pumwani nĩ mũbango ũkĩte kũguna ciana iria ingĩkora hatĩka-inĩ ya kwaga iria rĩa manyina na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kuma cirĩ nini citinagĩa na gatithio cigĩkũra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani njĩtagwo Gathoni Wanjihia.